Kũringana na arathi a rĩera, kĩhuhũkanio kĩu kĩrĩa kĩretwo Jobo kĩracũngĩrĩrio nĩ mũtindĩkano wa maĩ iria-inĩ rĩu rĩa Kĩhĩndĩ makĩria gĩcua-inĩ kĩa bũrũri wa Tanzania kũhakana na bũrũri wa Mozambique. Kĩhuhũkanio kĩu gĩgũtanyĩtwo kwanjĩrĩria ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ tarĩki 25 gĩthiĩ kinyagia 27 gĩgĩtanywo kwanjĩrĩria na huho cirĩ na thibidi ya 50 kinyagia 60 igĩkinya gĩcua-inĩ gĩa bũrũri wa Tanzania. Kĩhuhũkanio kĩu gĩtanyĩtwo gũcũngĩrĩria matu maritũ kuma mũtitũ-inĩ wa Congo na mombe igũrũ rĩa iria rĩu rĩa Kĩhĩndĩ na gũcũngĩrĩria mbura nene ĩrĩa ĩrĩ na mũiyũro ũrĩa ũtanyĩtwo kũgũmĩra ona mũciĩ mũnene wa Tanzania, Dar es Salaam, na ngero ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũgũmĩra gĩcua-inĩ kĩa bũrũri wa Kenya. Kwa sasa hivi tayari katika maeneo ya mkoa wa Lindi lakini pia na kisiwa cha Mafia tayari kuna mawingu mazito ambayo yako katika maeneo hayo na mvua zimeanza kunyesha kidogo kidogo, lakini kadiri muda unavyokwenda kufikia jioni tunategemea ongezeko kubwa la mvua katika kisiwa cha Mafia lakini pia katika maeneo ya mkoa wa Lindi. Rũhonge rwa ũkui wa meri Kenya mũthenya wa ira nĩ rũrarutire watho kũrĩ ahũthĩri a iria rĩu na makĩria ahũthĩri a meri mehũge ngero ya kĩhuhũkanio kĩu. No gũkinyĩria rĩu rũhonge rwa rĩera bũrũri-inĩ wa Tanzania rugĩte gũtirĩ ũgwati o wothe wonekete wa kĩhuhũkanio kĩu na onakĩo gĩtionekete. Tanzania ona gũkĩrĩ ũguo ĩrauga matu maritũ mahana mambura nĩ mathũngũyanĩte igũrũ rĩa iria rĩu rĩa Kĩhĩndĩ na ona mũhuro wa bũrũri ũcio gũthiĩ Mozambique. Mũingĩ wa gĩcũa-inĩ gĩa Kenya na bũrũri-inĩ wa Tanzania ũhinyĩrĩirio gũthiĩ na mbere kwĩhũga na kũrũmĩrĩra motaro marĩa mararutwo nĩ thirikari hamwe na honge cia ũrathi wa rĩera nĩguo kwĩgitĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.